Atongoria ngwatanĩro ya arutani ya thukuru cia secondary rungu rwa KUPPET ni maumũrũkĩte gũtetia komishoni ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa kũhe arutani wĩra kũrũmĩrĩra itangatho rĩa kũria arutani arĩa matarĩ wĩra maihũrie mĩeke ya mawĩra. Gatagati ka mĩeke 36,000 mĩeke 30,550 ithukĩirwo arutani ya junior secondary, thukuru cia mũthingi arutani 5,000, nayo mĩeke 450 ĩgathukĩrwo arutani ya thukuru cia secondary. Ngwatanĩro ya KUPPET yugĩte arutani ikĩro-inĩ cia C1, C2, C3 na C4 matirĩ mahaicio ngathĩ kwa makĩria ya mĩaka 10, na TSC nĩregete gũtea ũiguithanio wa kwambatĩria arutani aya ikĩro hĩndĩ ya wandĩkani. Hili tangazo ambalo limetoka ambalo limefanya mwalimu wa shule ya upili asipate nafasi ambazo zinatoshana na namba yao katika kupandishwa vyeo liweze kubatilishwa ili walimu wetu wa shule za upili nasi tuweze kupata nafasi katika mambo ya promotion ambayo yanatarajiwa kufanyika mwisho wa mwaka huu. Going by what we have seen in the advert, there's a lot of disappointment to the extent that there's a lot of anxiety. This call for the Teacher Service Commission to rethink and give explanation as to why the category of grade C3 to C4 have not been slotted for promotion in the advert. Our teachers have languished in one job group for over 17 years, and that one can be found from our teachers. And if you find this information, they will be able to get that information from our teachers direct. Arutani arĩa mekuhaicio ngathĩ nĩ arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩrĩgomagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ na kũritũhia mũrutĩre wa wĩra wa arutani. Ngwatanĩro ya KUPPET ĩrenda arutani othe ngathĩ-inĩ cia C1 nginya C4 mambatĩrio ikĩro gũtarĩ gũthutũkania. We have seen instances where C3 positions have not been advertised, especially for other regions. They have only advertised for ASAL regions, and in that way we think the other teachers in regions that are not ASAL are being discriminated. Secondly, diploma teachers have been forgotten for a long time. Those diploma teachers, we really feel that this advert should have caught up with them so that we get a good number. We have very few slots that have been given. Atongoria aya morĩtie TSC kwanĩra werũ mĩeke ya mawĩra nĩguo makuruhania arutani arĩa matahetwo mweke. Ngwatanĩro ĩno yugĩte ya gwĩtia mũgomo wa arutani akorwo makaya mao matigũthikĩrĩrio. And we are demanding, this is now a demand, that advert be removed forthwith and be replaced with an advert that is replacing the C3, the C4 and the C2, and particularly the diploma teachers. We expect a revision of this advert so that we see an inclusion of those grades which include those who have suffered serious historical injustice in terms of promotion. Komishoni ya TSC ĩtanyĩte kwandĩka wĩra arutani airũ 36,000 Januari ya mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.